Makiria ma andũ 40,000 kuma ituri itiganĩte cia thĩ nĩ matanyĩtwo gũkana ikinya kĩgomano-inĩ kĩnene gĩa kĩmabũrũri gĩa gũkũngũĩra ũnyui wa macani, kahũa o ũndũ ũmwe na chocolate, na kĩrĩa gĩthaganĩtio gũkahanĩka mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Bũrũri wa Kenya nĩguo wa mbere harĩ mabũrũri mothe ma Afrika kũheo mweke ta ũyũ, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũrehe ũguni mũnene harĩ kwandandũra thoko ya magetha ma macani na kahũa thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte, kuona bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũkũrĩkanĩte makĩria kumana na mĩcamo mĩega ya magetha ma mĩmera ĩno yerĩ. Ũhoro-inĩ ũngĩ, nayo bengi ĩgomeirwo nĩ makũmbĩ ya NBK nĩ yugĩte mathĩna marĩa mamĩgũmĩire matiumanĩte na ũrũgamĩrĩri mũharaganu ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana, ĩndĩ wakĩrĩirio nĩ wagi wa mbeca cia kũigana cia kũmĩrũgamĩrĩra ta ũrĩa gũbatarainie kĩwatho. Bengi ya KCB nĩ ĩrĩkĩtie kwanĩrĩra kũiyũkia ũramati wa bengi ĩno ĩkĩranĩra kũruta kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 7.5 kũmĩriũkia werũ. Kũngĩ nakuo kĩũngano gĩa kũharĩrĩria monanio mũrĩmi bũrũri-inĩ nĩkĩo ASK nĩ gĩikĩtie rĩtana kũrĩ mathukuru gũkorwo magĩtĩkĩria ciana gũthiĩ kũgena monanio-inĩ macio, na nĩguo kũnorwo na mathomo ma ũrĩmi mwerekera-inĩ wa kũmaharĩrĩria kũhĩmbĩria mĩeke ĩrĩa ĩrĩ kuo rũhonge-inĩ rũu muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra bũrũri ũrĩ na irio cia kũigana. Na saa hizi kilimo biashara ndio the in thing, kwa ajili hizi kazi zetu za white collar jobs hakuna. Sasa tunataka kuhamasisha vijana na kina mama waingie katika biashara ya agriculture. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwangi wa Wambui.